Kiaria thutha wa MCA ya kwihitithio, gavana wa kaunti ino Mwangi wa Iria ni aracokeirie igoti ngatho ni undu wa gutuithania cira ucio na ihenya, kuona niguo urari muthenya wa mwisho wa kwihitithio kwa MCA sa guthukio. Twina gikeno turi thirikari ya Murang'a tondu ni twahitithia aria othe mathurirwo ite cia MCAs ni andu a Murang'a ni ikia akura a Murang'a aria mathurirwo ni ikia kura na aria macokire makiamurwo ni kiama nigetha bunge ikorwo ina wagiriru. Ona kuri oguo, wa Iria ni aragathiriirie guthurwo ringi kwa Nduati wa Kariuki ari ta speaker, akiuga ni onanitie utongoria mwega hindi ya bunge ya hau kabere. Ningi MCA saya ni maraugire ni megutigirira ni mahatukia mitaratara ya watho iria ikugacirithia miturire ya ikaria kaunti ya Murang'a. Nakuo kaunti-ini ya Isiolo, arugamiriri a wadi na amemba a bunge no ni marahagurire speaker uria urari ho na handu-ini hake marathura Hussein Halake Roba. Akiaria thutha wa guthurwo gwake, Roba ni araugire ni arutĩire kunyitanira na anyiti itemi thirikari-ini ya kaunti ino gutigirira ni magacirithia urumwe. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.